Nyagangwa acakaĩte akiuga kũrĩ na moritũ magũmĩire waki wa barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya mũigana wa kilomita 68 ĩkĩnyitithania matũra ma Kanyona na Njabini, no akongerera atĩ harĩ na timu ĩkĩrĩte kĩo gĩa gaturu hĩndĩ ya mahanda gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yarĩka ihinda rĩrĩa yathĩrĩirwo. Tulikuwa nataka kuangalia vile hii mradi inaendelea, lakini nataka kuhakikishia wananchi katika Central Region, especially ile watu wanahusika na hii mradi Nyandarua, Murang'a, Nyeri and parts of Kiambu. Hii mradi inaendelea vizuri, itamalizika vile inatakikana ili wananchi wapate manufaa kutoka hii mradi. Akiania hĩndĩ ya icera rĩake barabara-inĩ ĩno na gũcemania na anyiti itemi angĩ makĩgeria gwetha kĩhonia kĩa ndũgamo ĩrĩa ũgũmĩrĩire tabarĩra ĩno na gũtũma ĩkururie, Nyagangwa augĩte nĩ maiguithanĩirie gũteithania na mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra wa waki wa bara ĩyo. Tumekaa kama technical team ya serikali, watu kutoka wa barabara, msitu, environment na security, kuhakikisha kwamba ile njia tutakaa chini tuhakikishe tusaidie contractor ile adeliver hii mradi wakati iliwekwa. Mũcemanio ũyũ ũrehete hamwe rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS, rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie NEMA, KENHA hamwe na angĩ arĩa maiguithanĩirie weheani wao wĩra-inĩ ũcio. Lazima tuhakikishe kwamba miti imewekwa, na wakati hii barabara inatengenezwa pia KENHA na Kenya Forest Service lazima watatengeneza program ya kufanya reforestation ili kuhakikisha kwamba the forest cover is intact. Maugĩte gwakwo gwa barabara ĩyo gũtanyĩtwo kũhũthia mĩthiĩre gĩcigo-inĩ kĩu. So tutahakikisha miti itaharibika sana ni kidogo, lakini tutahakikisha miti itakuwa preserved. Engineer Evans Kinyua kuma KENHA ũrĩa ũranyabara wĩra ũcio ũgĩte tabarĩra ĩno ĩkũhũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 3.2, akĩongerera atĩ kilomita 17 nĩ cianjĩrĩirie kũrutĩrwo wĩra. The Kanyona Njabini Road, it's among the Mau Mau road projects, and it's covering 68 kilometers of road, which has been constructed at a cost of about 3.2 billion. In terms of progress, the section from Katakaini to Njabini, which is the main artery of the road, is 26 kilometers. We've completed 17 kilometers of earthworks, and we're hoping that by the end of the year we will have some bit of tarmac. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.